Aikari na ahũthĩri a barabara ĩno ya kuma taũni ya Boiman nginyagia Sharagita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok marateta makiuga waki wa barabara ĩno nĩ warũgamire. Aikari arĩa twaranĩirie nao maugĩte mathiũrũrũkaga thabarĩ ndaya ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatanga. Barabara nĩ hinge na tũtingĩona nginya handũ hangiumĩrĩra mahiga. Njĩra ĩno ona kũngĩgĩa mũrwaru na haha ndangĩona ha kumĩrĩra. Ndieciragia atĩ bara ĩgũka ĩikare ihinda rĩu rĩothe. Twerĩtwo nĩ kahinda kanini tũkũrĩa thĩna tũthondekerwo ba, no rĩu ũrakora nginya mũrigo wĩna kamũrigo ũkabidi wohore ũgere bara ndaihu mũno ũhũthĩre nginya maguta na nĩ marĩa mena goro. Barabara ĩno nĩ ĩtwathirĩte mũno kuma rĩrĩa yerirwo nĩ ĩrakwo, na yakwo matiakire kĩndũ gĩtagwo diversion ya kũgereria ngari, kwoguo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Contractor nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere gwaka gwĩkĩra rami na njuge stage ĩrĩa atigĩtie nĩ stage ya mũico ya kũigĩrĩra bitumen na nĩ twarĩtie na contractor na tũkamwĩra agerie kũharakisha nĩgetha ahote kũhingũra bara ĩyo. No thĩna mũnene ũrĩa marĩ naguo nĩ atĩ mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa waki wa barabara ĩno atigire mahinga mĩena yerĩ na matinga na marori ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie miumagarĩre na njĩra nene. No ona gũkĩrĩ o ũguo, mũmbunge wa Oljororok Michael Mwangi Mũchira eranĩire kũrũmanĩrĩra na thĩna ũyũ na kwĩrĩra mũingĩ atĩ wĩra ũyũ nĩ ũgũcokereria amu aikari maugĩte ciaigana nĩ ciaigana. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, barabara ĩno ĩthondekwo ĩhingũrwo kana ĩgĩthondekwo, ĩhingũrwo kana ĩthondekwo. Mangĩkorwo matirĩ tayarĩ gũgĩthondeka rĩ, matũhingũrĩre bara. Kaĩ matarĩ ready gũthondeka, kaĩ rami itũ tondũ maugaga atĩ nĩ rami magĩrire anga China rĩ, kaĩ ĩtarĩ yagĩkinya almost rĩ mĩeri ĩna, mĩeri ĩtano, rĩu ũguo nĩguo ithuĩ tũngiuga. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ahinge bara nĩ gũkorwo atĩ bara ngari ingĩtĩkĩrio ithiĩ nĩ igũcokia wĩra ũcio arutĩte na thutha. Tũroria barabara ĩkũhingwo nginya rĩ na ithuĩ tũgũthĩnĩka nginya rĩ, koguo nĩ wega ĩhingũrwo kana ĩgĩakwo. Barabara ĩno ya kilomita 17 ĩngĩrĩka gwakwo nĩ ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ aikari na ahũthĩri ayo amu nĩ ĩkũhũthia mĩthiĩre na miumĩrĩrie ya magetha ma mĩgũnda. Kwanjĩrĩrio gwa gwakwo gwa barabara ĩno ya kuma Boiman gũthiĩ Sharagita kũrarahũĩte mwĩhoko wa aikari a gĩcigo gĩkĩ na njĩra nene ona gũtuĩka mwĩhoko ũyũ rĩu ũhana gũtharara thutha wa mwene kandarathi kũhinga barabara na gũcoka kumĩria. Ngĩribota Inooro TV kuma itũra rĩa Boiman gũkũ nĩ Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.